Mĩhang'o ya gwethana na mwana wa kahĩĩ wa mĩaka 2.5 hamwe na mamawe ũrĩa ũrekũĩrwo gũkorwo na mwana ũyũ nĩ ĩrathiĩ na mbere itũũra-inĩ rĩa Kagongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa. Ndĩna ndoka meme na KTN. Kũringana na aciari a kana gaka, Albert Kamau kana Boboti, ũrĩa nĩ mamawe wa mwana ũyũ, onekanire nake akiuga amũtwaraga nduka-inĩ kũmũgũrĩra thwiti no matigana gũcoka. Purity Waithira nĩwe nyina wa Kinyanjui, ũrĩa rĩu ũnyitĩtwo nĩ wagagu wa gũcarania na mwana wake na akĩgirĩka makĩria kuona ũrĩa ũrekũĩrwo gũkorwo na mwana wake ndarĩ mĩtugo mĩrũngĩrĩru. Ndirĩ na rĩciria rĩa gũkorwo mũgerete ngero tondũ Kamau we ti mwega, mĩtugo yake ndĩkoragwo ĩ mĩega. Tondũ tũtirĩ ũthũ nake na haca niĩ hatirĩ ũndũ ndĩramwĩka, koguo nĩ ndĩrarigwo mũno gĩtũmi angĩkua mwana wake. Mĩhang'o ya gwethana na mwana ũyũ ĩmorũrĩtie kũndũ gũtiganĩte. Borithi kuma ceceni ya Karuri Kĩambaa makiuga nĩ mararũmĩrĩra mĩrũri ya thimũ ĩrĩa mwĩkũĩrwo ahũrire cia mũico mũthuri wa itũũra rĩrĩ agĩtarĩria kĩagago kĩao. Tũtikiũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte amue tondũ tũtirĩ twakona kisa teo, no tũrakĩhoka hihi thirikari nĩ gũthiĩ na mbere gũtũteithĩrĩria, mena borithi, mena macibu, assistant chief na atongoria a itũũra tunyitanire ithuothe niguo tuone mwana ũcio nĩoneka tondũ gũkũ twĩna ihoru. Tũtiũĩ ũrĩa mwana ahana, tũtiũĩ ũrĩa mwana atariĩ, koguo nĩ tũrahoya andũ a wendi mwega nawe Kamau kana Boboti harĩa ũkĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ ũratũigua, ihoya rĩrĩa tũngĩkũhoya tu nĩ ũtũcokerie mwana witũ. Rĩu andũ a itũũra rĩrĩ manyitanĩire gũthiũrũrũka kũndũ gũtiganĩte gwethana na aya erĩ magĩtanya mwana ũyũ nĩ ekuonekana arĩ mũgima. Nĩ thikũ 5 cia kĩeha na kĩmako mwana wa mĩaka 2.5 kuma rĩrĩa okuirwo nĩ mama wao na magĩthiĩ, no kĩeha kĩrĩa kĩrĩ na mũciĩ ũyũ nĩ atĩ nĩ maretigĩra nĩ gũkorwo mama wao na mĩtugo ĩrĩa akoretwo nayo itũũra-inĩ ti mĩrũngĩrĩru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kagongo Kĩambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.